Gĩcagi gĩa soko mjinga mwena wa Kaptembwa counti-ini ya Nakuru, cibu wa gũkũ arĩ na batoni yake marahithukiire endia a njohi ngananie na maraitanga njohi rita ngiri igiri. Twahota kunyita rita ngiri igiri na igana rimwe cia mĩtĩ nĩ ndawa. Nĩtwateithĩrĩrio mũno nĩ wananchi arĩa mauma gũkũ arĩa matwĩrĩire hena handũ ihithĩtwo. Oho macini Makiria 20 cia kamari nĩ igũcinwo thutha wa kũnyitwo hĩndĩ ya birigiceni iyo. Matiangĩ kuga gambling machines ya irigo nĩ tũrokĩrire, andũ othe nĩ marokĩrire, ona thigari ciothe, ona ithuĩ macibu, na nĩtũhotete kũnyita 21 more na nĩtũgũcicina gũkinyĩria Friday. Nakuo counti-ini ya Laikipia, icagi cia Kiamaina, Goru na Kirima nĩ kũhithũkĩtio njohi rita ngiri ĩmwe itarĩ njĩtĩkĩrie. Hizi pombe zikitoka hapa zinaingia kwenye manyumba yetu, vijiji vyetu, na ndio zinaenda kuharibu vijana wetu. Tumeamua kama vile serikali imeamua, tutaendelea kuimplement hiyo bani ya serikali. Njohi iyo kũratuĩka ikoretwo ĩkĩrugĩrwo mutitu-ini na arugi menjaga marima na kũmĩhithia kuo. Tũgũthiĩ na mbere na kuhurana nayo na thũkia mutitu nginya tũtigĩrĩre wĩra wothe na wathira. Nĩtũkũria mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria, especially members of the public na any other officers arĩa marona ũhoro magatuhe information nĩguo tũkahota kũruta wĩra. Mũingĩ nĩguo ũrakunyeire macibu no ekwĩrwo mamenya marethara gũtanakinywo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.